uria maundu maikaire rucini ruru. Njenga angikorwo ni watoigwa kuma guku studio tumenyithie uria mihango gatagati ka mucii munene wa Nairobi irathii na mbere no uria ikoretwo ihana kuma mathaa ma rucine. Njenga ndikanira tuigwa angikorwo ni ratuigwa tucorere mbica uria maundu maikaire ndirona ukui turathii na mbere thutha waku. Hihi mihango iria ngitiga uhoro wigi ukui gatagati ka mucii munene wa Nairobi ikaire atia kana irathii na mbere na njira itari atia? Gatho muno makiria muriuki wa mucoki na niguo twi haha uguo gatagati ga barabara ya Archives mwena wakwa wa urio kana mwena wakwa wa umotho ni mwena wa Kencom naguo mwena uyu ungi niguo mwena wa Archives noguo waiga nima mumihango yokui ni rathi na mbere o ta mutugo guku mucii munene wa Nairobi tukire guku o tenewe kuma kindu thinacara uguo na ni tuthiururukite hakuhi kona ciothe cia guku mucii munene wa Nairobi na kiria kirathi na mbere ni ati onjoria ni marikitie gukorwo magiuka na makahingura biacara ciao no maabitha a borithi ni aingi muno makiria tukorirwo tugithiururuka hanini twakorwo tugikorana na ngari makiria ma mirongo iri uguo mirongo itatu cia maabitha a borithi iria irathii na mbere igithiururukaga gukirora uria maundu mahana guku mucii munene magithiaga magitigagirira ati kwina thayu na gutire na hihi gikundi kia arurungani maragikorwo magiuka hamwe korwo no nyambe hihi ngucorere mbica ya uria haha uguo Archives hahana korwo no wone kuria uguo mwena wakwa wa umotho kana hari uguo mwena wakwa wa umotho thaici uguo ni ngari cia ukui wa matatu iria cikirikitie gukorwo igigiuka guku kuri ona andu aingi muno aria magietereire ngari ici toguo urona no cio irathii na mbere igigikuaga igikiingiraga igikiigaga thii igikioyaga aria angi na ta mwena uyu ungi nakuo biacara ni hingure andu no marathii na mbere na mihango yao ya o muthenya na taha uguo korwo no wone ni mutaranda munene muno wa ngari cio kui wa matatu iria iragithii na mbere na gweterera athii aria maragithii na mbere na mihango yao ya o muthenya nakuo na kuria uguo hari uguo andu mahurukaga hari uguo ni urakiona a Kenya matire na thino wothe no marathii na mbere na gugithii na mbere na mihango yao ya o muthenya angi no kwihurukira angi no gukiigua karuhuo karia ikoragwo ke haha uguo Archives mahorerete metereire hihi mundu wi handu kana kaundu menako mathaa mangi koguo ingitua kuga na njira nguhi mucoki tiga hihi andu aria mekuria gukoragwo gukihutio ni mirurungano eno metigirire gukorwo makihingura biacara kwina gicunji kia onjoria ona makorirwo hihi magigitigira gukorwo magigiuka mucii uyu munene wa Nairobi muthenya wa umuthi na matina ikorwo magikihingura na nituonire biacara cigana ona we ta mwena uria ungi wa Kenyatta Avenue biacara ni hinge na kuona hau kabere ni gukoragwo gukikiri na arurungani aria kaingi mambaragiriria mururungano mwena ucio na ta mururungano wa hindi yo wa tariki 25 nituonire no mwena ucio wakorirwo ugikihutio no na njira nguhi mucii munene wa Nairobi kuihuire maabitha a borithi amwe mena uniform na angi matari na ngari iria iragithii na mbere igithiururukaga gutigirira ati wonjoria kana mihango ya muthenya wa umuthi ni yathii o ta mutugo reke nyambe ngucokerie mwaro ni tugukorwo tugigithii na mbere na kwaranaria ona onjoria ya matuire muthenya wa umuthi marawona atia ona thengia okorwo no wahutie tondu ti andu ingi maikorirwo magikihota gugiuka guku gutabania mihango yao ya o muthenya nyambe ngucokerie mwaro mucoki tukwaria githaa kingi. Thengi muno mundu gwitwo Njenga ucio ni mwandiki twa mohoro Njenga wa Buyeri gatagati ka mucii munene wa Nairobi tugutware kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria mihango ya ukui itharari